koguo reke nyitanire na inyu mujire mauni manyu kurigana na inyu murona gugithia ati twatira gukuma thiko cigana ona riu twira andu a Kenya ingi muno atongoria makiria igana rimwe aria tumagaritie former prime minister na tuna matumaini ni guguthie wega ni mathamani ni matigara ni tuteire kwa kahinda karaihu na njuge tokorwo kwi andu marona uhoro uyu wa githurano giki tari uhoro wa siasa cia Kenya no githurano kina bata muno hari Kenya tondu Kenya niyo economy ya kana nene thiini wa Africa no Kenya gitio giake thiini wa Africa ni gathire gicokete thi na nindi na mwihoko ati guthurwo kwa muthuri ugwitwo Raila ni gukuheithia Kenya gitio na gucokitie Kenya ngathi ingi tondu riu nginya ngirora nginya ma headquarter mothe ma Africa megukwa Addis Ababa maundu ma mafegi mena kuria Abidjan kwa mena kukugi ithu tutire headquarter tutire ki gitio gitu ni gathire gicokete thi muno na Raila guthurwo giti giki ni gigukiria Kenya uria yonagwo na Kenya ni umwe wa mabũrũri maria marutaga mbia nyingĩ muno kuri African Union koguo ni no nyende andu othe a Kenya othe tunyitanira mahoya na tuhote ku support Raila tudu wake mwenyewe tudu wa kumuhe wira nigetha gitio gya Kenya kote kwambatira isha ikuhe kuri muthenya wa Jumamothi twonire report yarekerio ni mabũrũri ma SADC makiuga ati ni marahoya mabũrũri ma mwena ucio wao makorwo makinyita mbaru muhuraniri wa Madagascar Richard Mandrato hihi kurigana na maoni maku urona uhoro ucio ukorwo ki affect atia uhuraniri wa Raila Odinga giturwa gike kia chairmanship wa mbere ona mabũrũri mau ma SADC ti ati kuga uguo ni kuya ni manyitanire ona o matinyitanire na ndirauga tondu na ndiguku ni hotete kwena ma president bara twini namo maigana ona na ndina mabũrũri ma SADC matiraria na mugambo mwe na mawoni tofauti wa keri ona maikoro manyitanire githurano giki guthii raundi ithatu murozi wa Madagascar agiaguthii raundi iyo ingi ndina ma acio othe ya South Africa othe makuhota kuhe Raila Odinga kura thiini wa raundi ya keri na turihoka mahoya maitu niturikie uhoro raundi ya mbere tutigathii raundi ya keri no ona kungithuka muno ndina ma tukinya raundi ya keri tukuhota gutwara ucindi wena umiriru ati raundi ya mbere nituku Raila Odinga ni akuyukia giti na mahoya mara mothe andu ma Kenya mahoete na unyitanire twina guo guku na kio kiria munene wa bũrũri President William Ruto onanitie na kwirutira maundu mau mothe kio kiu giothe mihango yothe ndigota kurira thi ona ke Ngai ndagitikira okay ke tukorwo tukinyitanira na mubunge wa Murang'a ona kia korwo agitwaye maoni make